Thĩinĩ wa mataneti ya thibitarĩ wa Nyahururu turakora namba nene ya atumia arĩa mokĩte gũteithĩka na twana amu kuma mataneti ĩno njerũ ĩhingũrwo. Motungata nĩ magerire na kweheria guoya wa mũhatĩkano ũrĩa wakoretwo kuo. Ĩndĩ ona thutha wa ũguo rĩu mũhatĩkano ũyũ ũroneka gũcokereria. Gavana Joshua Irungu akĩaria hĩndĩ ya gũcerera atumia aya augĩte umanĩte na atumia aingĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria mũtugo wa kũgĩra ciana thibitarĩ-inĩ ithenya-inĩ rĩa mĩciĩ. Because of the crowd kana ni tondu wa catchment uko ni nene uhoro wa Thubukia, uhoro wa Ndaragwa constituency, uhoro wa Njororoko constituency, uhoro wa Baringo constituency na mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo andũ acio makaingĩha na nikio rĩu thibitarĩ itũ ĩratuĩka overcrowded na nikio rona nĩ kũrakinya twaumire maternity ward ya ciana ya itanda 38 na rĩu tũkĩte ya 60 na bado no rona nĩ irathiĩ almost to get to more than 100% occupancy. Irungu augĩte nĩ mahotete gũtacũkia makinya matiganĩte ma gũthaitĩra atumia kumana na mogwati oro mothe. Akiuga macini cia kĩrĩu hamwe na kuongerera arigitani nĩ kũhũthĩtie mĩhang'o motungata-inĩ matiganĩte. No ithuĩ ta county nĩ tũgũkorwo tũkĩ rather than increasing the capacity here ni tuko improve facility itu tuge na thieta kuria Didika kuria mwena wa Kinamba ni tugo na thieta kuria Rumuruti na ni tuko tuki explore kuria Ramuria ni tondu wa kunyita the catchment ya kuria Gobet na nigetha tuhote gukorwo ni twa decongest Nyahururu na nigetha niwe ko igitake ya ati gutiri hindi twengenda kuona ati kuri na atumia eri marakoma in one bed no kugo ni tuthi na mbere na ku improve the services. Atarĩirie makoretwo magĩtangĩka mũno makĩria harĩ ũgũri wa ndawa iria ikũhũthĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩndĩ irathira ihinda-inĩ rĩrĩa rĩtegĩrĩgĩrĩirwo na gũcũngĩrĩria kĩrero kĩnene thĩna ũrĩa augĩte nĩ maraũtangĩkĩra na njĩra ĩgwete. Mataneti ĩno njerũ nĩ mataneti ĩna competition nene mũno tondũ andũ marauma na irutia makauma kona ciothe makauma Baringo makauma Thubukia makauma Njororoko makauma Marirare tondu Nyahururu rĩu ĩhana tarĩ Nairobi Hospital. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ maugĩte o mũthenya atumia makĩria ma 30 nĩ marateithĩka na ciana, ũndũ ũrĩa wonanĩtie atĩ mũingĩ wĩna mwĩhoko mũnene na motungata ma thibitarĩ ũyũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo ma challenges marĩa twarĩ namo nĩ tũhotete ku make a big impact. Hĩndĩ ĩyo twarĩ na maternity ya andũ 38. Currently the maternity side other than the other bits like nursery kana theater ni andũ 60. Na currently tomuthi twina andũ 59. So you can see is already have by 100% occupied. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.